Hapo ndio Leo ate ru tu. No, ari ai. Niĩ ndingĩgakũrĩa. Enyo mũrekaga TikTok mũgatũrĩha. Ũtũraga mũkawa twĩrorere andũ. No Castro nĩ YouTube yaku ĩragũthirwo. Ta imagine. Nĩ kũiya, nĩkĩo ũtarauga ũkaũherere haha mĩtambo-inĩ tũrute oro rĩu. Wameshika katikati rudisha. Twĩna andũ aingĩ maha. Andũ makiri na makiri. Apatia shoki hau. Effect. Bill. Imerudi? Kethome andũ. Phyllis Maina. Na mathome marĩtwa maya nĩ mafanza akwa ndũkarumane. No, itete Phyllis Maina. Ati waitaka Entagema Muraya pamoja. Ule ni amoi, kanisa ni amoi. Ate mafi muskila. Sauti iko chini. Sasa Jackie umesalimiwa? Poa sana. MC Getodoero. MC Getodoero. Poa sana Getodoero. Tombwelo. Kitonyelo. Getodoero aruta wĩra rĩ. Tondu akoragwo na ibu citũ ciothe. Ndarutaga. Akoo wĩra. Ndakoragwo. Uni yako na check. Inioro. Ni wale to inioro. Tutigekwa raipo. Riruto haha uraipo. Raipo ri. Aya tumia menanya munene guku ri ni marathiruka rutwo na gukunda. Igekirwo ku. Igekirwo guku. Riu ri inioro riri ri no uthie acore haha na haha ni raipo. Riu iguta na iguta wekirwo guku tondu ri. Akiri. Naona andũ mangĩingĩra lift nawe maume. Oke manine na rĩera. Ũgucia mere. Ati huo boya mekana Stacy ni Timona ni boya dem rafiki yangu. Wewe Agikilia nyamaza hakuna kitu. Hebu kuja hapa wewe kwanza Agi. Hata wewe taka mtoto wa mtu wa shine. Ati Agikilians. Huyo boya mekana Stacy ni Timo. Unaitwa Timo? Huyu ni Tim. Na ni boya dem rafiki yangu. Uongo. Umesikia tunamuita hapo ukaanza kusema. Umesikia mkiniita? Kuja uongee na media. Ni Timo huyu. Alafu ule mtirajira onanihe Stacy mataro makwa. Ndogeuke hene Castro Media ni moka. Tugaga ithuĩ tuhiana JCM twe media ya andũ othe. Yes. One Castro Media. Wena utara Stacy nome goreto de kehiko-inĩ mĩaka ta 12. Aya. Aya that serious? Na nĩ ũru mũno ujidemote as a wife. Ati wakora muthuri waku nĩ arachitire ati ume kehiko-inĩ ũgũthiĩ gũtuĩka side chick. Stacy how nitagutara wewe. Unajidemote. Kuliko unakuwa girlfriend ya sponsor. Afadhali ukue main chick ukue unachitiwa. Kuliko utoke ujidemote. Uende ukue sasa wewe unacheat na unapiga simu senye baba yuko na kamama. Unaona sasa hiyo mambo. Wewe una muthuri ni aachi ugetwa ndorona. Unaona unajifanya. Kwa wewe wako ndogenda aume. Ndagwa wewe na sex experience hiyo. Ati wewe gatia? Mbona ndagwa na sex experience mbona? Ndogetekera kuma kehiko-inĩ githĩ tiwo? Nĩ kuma. Ai, Uthio tuke side chick. Anafadhali. Na reke ndwike side chick ni. Onawe. Ateke. Dale kerivo. Bado kekara. Kirete kio haria hete kio. Ora ndo na wewe tuweke side chick. Kama tu. Nipe hata na Stacy aterere. Stacy ukima kwa nyumba wakati rere na kiria. Ati ulioka. Mamo frustrate Stacy. Ukanagio ni andu aya na kwa nywele na kuo. Ukanetekere. Kama uthie kuria urero mata ikifika usipige simu. Agatha wazunguka Africa. Ni araiga ni mugutwarwo Dubai. Malaysia. Uko ugacoka na kana. In fact ona ni ndagirire ndaga yakwa ku. So you're not doing very bad. Now ucio ngidirona ta ngagira mathio ya.
Waeni. Akiuma Malaysia. Akuwe na roero akiri ya ine. Igona ni na ni ngakua kere. Nikona kuga kakaudo nake. Igari basura igona ake ara igona ni. Agoko ni kindu ekwenda kuogerera ugia kuri una gani tigia. Acha uga dage tekera guchito. We no tekera guchito. No kuma. No kuma. Very fun. Okay, so you can side it. No kuma. Ah, very fun. Onanie digeti tuona chitire. Hey, Castro Media. Na wewe ni orada tukuruta kiria. Nani kakaona hapo? Courtesy of Odibet. Courtesy of Odibet. Ndio Odibet ni toko one strike. Ni YouTube kana ni Facebook. Na tikuga ate waru tu guys ate utorumage online. The biggest Kikuyu online media. Bigger than Kameme online. The biggest. Andå nä marwari anga andå nä manyuire ndawa cia mihadarati biå. We waoni waku nä marä kå? Chris, sasa kuna kijana umestrike No mushitane. kule Castro. Mushitane is the best. Tuangalie alafu niambie. Amenililia mpaka ametuma baba yangu. Unajua ni mtoto mdogo, hata ako na bibi hapa amezaa. Kuna mashida nyingi sana huyu. Hao watu hawa ni hasura. Mtu anistrike alafu niambie ukiitoa. Amelia sana, bora asiibe content tena. Sasa unaona mdhoni kuliko nichukue ukiongea pale na kuleta tu hapa Castro Media unaongea hivyo alafu inakuwa original. Ate remember you are advising your daughter. Wewe watara Stacy atia. Todo wa mwera ume. Umelipa? Sijalipa bado. Stacy Dokario wana. Nyamweno ni sponsor ni Odibet. diari ya wana. Nigutara de atara Stacy. Ndiramwira atiriri. Kihiko ni kiega. Wanyita. Na muikare na muthee ucio. Wanyita. No haria ukona athuri agukunekeria rungu wa murengeti ukauma ku. Ukauma kodo kuliko. Laleba. Kau kaumera. Baba yao ni alatara mwana. They are becoming. Nani watu wekete ginya wa Cactus Property. She is the ambassador Cactus Properties. Smart World and Karaiko TV. Ile ya motara. Ninde demuonetie machine ngamwethithia clients na government aonea na ndejoeka ini aradeithia. We na warateithia mwana uyu witu atia. Ndamwira ndi. Kihiko ni kiega. No angigakinya handu manjia guthuranĩria makahumbĩkana na mĩrengeti kĩu kĩhiko nĩ gĩathira. Hawa tufanyeni hivi. Acha tu acha historia ya ndoa. Imagine. Imagine ando makiuga oi. Mother hen is a mentor. Mother hen is a mentor. God bless you, Mother hen. Haya, Father hen. Wewe watara mwanade. Opposite. Opposite. Yani ando nesi ndio hora wa irio, wewe si hali asi yuge. Mother Maudi ni makinya guys. Guys. Tunataka kuonyesha zile goody tuko nazo. We are a family. Wewe umetolewa. Interview ya kwanza ukianstraikiwa ni mimi unaeka. Yeah, sasa ado wa Castro Media muikare hau turamurehera baby top. Riu ni tiga nyona baby top ugo thekaga. Ona ni njirago ndirathekerera andu mutu wina murimo wau ngakora ndiratheka. Theka ginya gikuo. Ginya kish. Kish wa mso. Kish wa mso na mso ni woyo. He's my son. Yes. Na newe o producer ga Taiban man. And the director wa Castro Media. Yes. Very good. Tumetoa kelele huku kwenyu. Niko, buruta gari tuonyeshe goodies unga. Ogera.
wanakoya atia. Rĩu nĩ mwakĩigua. Wanakwaya. Wewe No ndũngĩigua. Tiga kwaya. Grace City nĩ twageithĩka Grace City mwĩra tũme mbeca cia mũtu. Twathi kũheana mũtu. Niki shararia muno. Naona haria ikaraga. Mwakinya ngiro ni mujite nguo. Tuende tumefuatana. Sasa ngoja mzae tũgũikara atia? Oh, turn camera. Indo iria twĩ nacio. Dimeaga. Something called Dimeaga. Kanyate mwana ya ikira ngana gutoma thia njui cietagwo Dimeaga miedono. Hiyo something called Dimeaga. Tuoneni tukatore huko juu ya time. No red t-shirt. Tuna ido. Mechanics. Oh, patia huyu kijana wa Stacy team anataka. Lakini anyuire johi, kimedhidhia, kimenyithi. Onyeshana water bottles zenye tunapeana. You have yours, mommy. Wegirogo ni. Oh, dear. Atutoma tola, do you have what? Hiyo ni small. But inakapoa sisi watakutoa. Karenywe mekaniki mwetiriguo ne nyingi. Ona ngari ino ena metu meige na enge erori ni haria. So we are going to celebrate our mechanics. Na tuweka ya kama roraga. Ine nguo cia gathemba. Thiana cia gathemba. Ingĩmũtengũra. Gathemba tigana njangiri cio urari nacio. Mundu atindage gwitie mpesa o itha to ni urakirwo harambe kuria. Medium small. Volume please. Volume is good. Wakiona. Ate Jaku wanyu ri. Jakia. Ni oyo. Uratuika Jaki wanyu ri. Jaki ndona nginya ni amachire boots. Twagetie kwa makanika. The boots are fire. No imagine gathemba araikara ndagika igiri mundu muhiki agetia mbeca agatuma. Ni clear, ona wewe ni supu. Agatuma. Nipe umbrella. Tutakuja kuwapatia kina mama wa soko watu kama kwanza wenye wanapeangwa mpaka hizi vitu za kuuza mayai na nani. Hizi vitu za kuuza mayai, handbag yako. Nyashene. Ni ya nani? Leta tuone kama iko na do. I think ni yangu. Hebu nione. Si yako. Hapana. Iko na pesa. Tutoe tukanunue. Inaweza kuwa iko na juju. Inaweza kuwa imerushwa kichwa ya mtoto. Koro ikitio kiongo kia mwana. Aterere, mzayeko, tumenyora tukuingira live. Nini? Aterere, tugukuana atia? Tuingie live wewe, mimi na Gathemba na Mzai. Tugukuana atia? Mzai ni ugutukua? Kana ugutuhurithia? Babake, ni ugutukua? Ni ugutukua? Tugithii. Gathende. Gathende. Tida gukea na mbeca we. Ndio mweriri. Moya kina black haria fikiri. Kai matange uba hau. Tucemani kianda ni undu wa time. Mere mauba tukuriha. Ni undu wa time tuthie tufuatanite. Hii live tunataka kukata. Step out by step. Step by step. Mokoru. Mzae. Nimesema mchukue Uber hapo Na Gathemba. Na tuthi. Uber ndio rais. Tutatoshea? Tutatoshea. Kwenda nei? Mimi Gathemba, Gathemba uka. Awachana nao watu wanashinda wakikwambia uwatumie do. Ate mwathie kokororia TV Castro. Toka wali na kokororia ni araoka. Riu turathi umuthi turaria cia Odibet. Twiraga riu muraga mucere na muthoni mukarega. Kokororia sponsor go ni mission ya chai. Riu wewe na sponsor wa Odi. Riu tu Odibet. No akugoroka. Official brand ambassador. Official brand ambassador wa Odibet. Sponsor go ni Kokororia sponsor go do. Kururia sponsor go ni andu aria mendagia kiria.
Kororia le agosto postira gatorume. Gatorumithia page ile yakora ga sponsor. Milaya zitorume. Gatikiona toro. Na muthoni wone mama. Ndamwirire guo raigwa atezera na andu aria ngamarendia ngaki. Ni wariirie kururia. Tigana andu askirembo. Wait, Why are you guys laughing? I'm floating. You can float your hair. You guys, what are you talking about? I'm floating. Why are you talking about space? Come here, Idaka. We have to speak some English, some sense into your head, okay? What are you saying, man? What are you saying, man? What are you saying, man? Bwana, tujipangeni kwa gari. Nani timu umechukua Karil? Kakubangaiza odi waone tulienda kazi mapema. Tulifika saa 6. Man, what? Talk English. No, Waidaka, what did you just say? I heard you guys laughing. What were you laughing about? Wewe wasichana tokeni kwa gari tuchukuliwe reels. Na wewe tukianza kuongea unyamaze. Hii live ni yangu. Ingia yako kwanza. Oh, ile Waidaka anakuja Githungu S. No, why are you laughing? Laughing. Laughing. Which gender are you? Gender. Artist. Ask another question. Which gender are you? Artist. Ojoto jana modo toro age jinsi sheide. Modo shi akirimo insist. Magai wazi yake rimo ya view. Which sex are you? Women. Voice again. Ai wako. To the kai no manya odi uria marakarete na makinya kuutade. Aya, aterere ikira haha to the nire mzaingi hiyo side. Ai. Wala tuinyane. Dige kareno Mzai ni athie mbere. Mzai kara mbere. Kara mbere. Ithu tuika haha to the nire no tu live. Stacy, hii handbag ni yako mami? Hii handbag. Igari ikuji. Inakuja. Oh, unataka gari inakuja mashi. Yao. Toba. Asa dada damuona igira mwana ore we jaki waku. Pokea na metu. Kwa na metu babake. Asa tokele sawa. Ndio tokodia dianira. Toe sawa mzai. Sisi tunaninia hapa. Kaja hapa kuja. Nada gushokeria ciria cia ithaka cia ngoma. Atwirete riri. Kaja hapa kana goko thutha. Nike. Ndoke haha kirwele brand. Ukaha thutha gathemba. No uyu. Ero no. Umetoa mbele? Juu ya Castro. Castro dakika ya kupost gari number plate tuanze kuambiwa tupeleke tuko. Naingia hapa. Sawa. Wewe uko security. Wewe ni gari ya junior. Songa huko. Ungekaa ile side ya mwisho. Si ushuke uingilie ile side kwani ufikiri. Calculation ina moto. Eka calculation ina na kirea maguru. Guys. Babake, tukihigura gaka. Ndio waruka theri. Ugo tu. Tumesha hizi hapa, hebu kati vizuri hapa. Tutikole nyike kutigina nyike. Kitu kireo. Kenya ite. Abotika mama. Tobe toki. Tohehe jikalesh. Jikalelos. Kidogo. Bado. Bere. Amani kara hora kere. Ngoja mamake. Ngoja kidogo kuna nini? Abotika nini sweet? Jakita theka mbele ya nini? No de megera kibo. Tigana nake oyo. Nilikuwa na event. Araikara getio besa ni hiki. Mamake umekaa vizuri? Dukana tobera boy kibesa. Abauri ciuria cia githungu cia waithaka turikie cio. Ukanya mugakorwo gahi. Oria ciuria cia ithaka iria kumuragia. You said you are which sex? Look here, look at the camera. Which sex are you? Musician. Musician of believe. And gender? As your dress. Look here.
What did you want to be when you grow up? A physician. Wana na wakada utuweka ki? Physician. Eh? Physician. What is the work of a physician? What is the work of a physician? Abatige shishige. Kai. Samu bimusia kwa sieto. Oh. Gloria. Ate. Nake ko makagia vio dero tiga thimu. Tigotire. What is the work of a physician? Physician igitheti andu aya marugaga. Physician. Rogando. Physician ni andu aya marugaga mahoteli maya manene. Rwakira rĩu tũtironeka. Betogo erono. Wakia tawa wa thĩinĩ. Nĩ mũrahĩa. Ĩyo na nĩyo smart. Ndũkĩcenjie filter. Ũcenjie filter. Itakĩũĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ndanatwĩra what is a physician. Nĩ andũ arĩa marugaga hoteli ici nene. Wendaga kũruga kũu? Ndendaga kũruga kũu. Are you married? Kumari. Are you married? No. Are you planning to? Easy. Why? Why? Are you dating? Why? Waitaka? Marriage is a scam. No. Marriage is a scam. But you are dating yourself like Stacy. Hey, I didn't say that. Do not misquote me. You went for a solo date. It's a solo date. Enjoy your what is a Naenda solo date? kujiself-love, si kujidate. Abatige Julia terere. Unajipeleka unajinunulia Guinness. Unajibamba. Ati Jackie Eza? Is that what? Jackie Alaike. Jackie Alaike. Irege, ada kwa irege. Oro gate Kevin we. Tandika rĩngĩ tũthome. Wara kwa irege. Ndamenya mũguo tukocokagirio harĩa woke. Ĩtũgũcokeria. Mwandĩki ũrĩ mwe Jackie is a pumpkin. Those don't get irege. Awa irege. Asa tigoiga. Ege thome Kevin. Paka Waithaka lipstick. Kwa rumanire. Oh Kevin there Maslin. Eti githokio nini wa wanake wao gathiganga wakwa ni ndikirutia. Ateke ate. Ate? Samu wa this step by step. Tuke challenge. Stacy alieta Waithaka. Wa this step by step ugarete oi. It's all the same. Ati? Ora toka ke. Mwetu dawali. Challenge yako alita Waithaka ndio Stacy araria. Araria. No nini. Karera ira. Avamwambia rudio statement. Tachokera. Kajitoria umwita mzae. Mzae. Ego akinyani na betaga. Na kata tara. Ate which is dayu? Na ko iguita no ginya process. Which is dayu? Waithaka hana ginya kugaithika mwatigana. Mzae we mwega. After 20 minutes. Ni kwega. Wika. Kana itara. Rero ate Waithaka get married to. Can you get married? Oh. No? It's a scam? No. Same to me. Na nyinyi ndio mlikuwa mnapeana. Wewe una advice Stacy? Ni kama advice back to sender. Atikaora tigera kunyita Jackie. Jackie akiugira ndio online husband. Online husband. Jackie na my husband yako Jackie muona. Oh, honey. Hi kababa ka Jackie. Hi kababa ni kababa. Una QTC. Me kikienyo. Ngoda kenyo tawaga karaoke. Hata kunyita Jackie matigane. Zangu zina show. Anaigua gari yako nirarigirwo ta ya Morara Kebaso. Ndabori Waithaka ciuria cia githungu. Turenda ku enjoy githungu. Waithaka.
Waithaka. Ndukebe rute nyamukanwe ndigukuchuka. Ndugitogiri moro. Give us 3 things you hate about marriage. One. Go process. Ina kana de karoding. Ana hangi. How many? Oh, give us the things that you hate about marriage. One. Inaitwa Inaitwa kama wasira kwa kama ndio yuko ndani kwa karete hivyo. Haitokuvira ginya hii ya sukuru huko. Hello? Aya, 2 minutes kwa hapo. Babake, ate what do you hate? Ai onatio guo. 2 things that you hate most. Kirio menete muno. Deno. Otire. Dike wedete muno. Otire. Kata hiyo raiva iko sio. What is the opposite of female? Human. Ate? Human. true. You are bright man. Kaita makanisi ni akili dhedi. Mudo urarire. Brain. The opposite of you. Is a genius. And the opposite of male. A human. Augane? Human. Waithaka, you are very bright. Mwena Dr. Adrian kama dhamurato na hako. Weda usiri ya ofisi. Aterere. Muzai. Opposite of suspension. Kana horizontal. Opposite of horizontal. Hiyo ni hori. Nesini zonto. Era mwone hori ino yake nesini. Sinzonto. No waitakaga iwe. The brains in here. Ndio wagoteithirie. Ni ole brain. Gode keheo githeri. Ate? Ona ndo the wonaga wa Nile go nile kiheo. Maheni. Nakagua ni difference. Baby top. Yes. Uhoro waku? Mwega. Waithaka? Uhoro waku? Mwega. Wewe gonna take time. They are bright people. Because they think before they answer. Si bado lakini Kwa modorori aterere. What is the cash crop of Jamaica? Aish. Doi. Ushafatia kumala hiyo basi. No, what is the cash crop? Acha nikufungulie. Jamaica. Ni Jamaica. This is the capital city. Radi business capital city na cash crop. Haya, nita for example cash crop ya Nyandarua ni waru. Motoraga. Ona ale mole ni kwa gani. Na wewe hoketwo ni debate. Mzai. Wewe hoketwo as a brand ambassador. Ndivyo yoko. Lakini bet ni jamu. Acha tuambie story ya Odi haraka. Bet ni ja. Shika wape story. Wapatie kwanza hapo. Tuambie tu ile vitu tuko nayo. Akona eti tuko na Dimiaga. Dimiura. Ile ni sip. Tuko na QT Dimiura. Tuna gathede haya. Ona dereva wao sio. Mikata rake githania. Adonia dereva wao sio ina gutokona nayo. Sigo and Sassing. Sai amesema sai niko single. Ni ukitoka kwa nyumba uko single, si ati si unatoka ati mkiwa wawili. Ukitoka kwa nyumba? Si ukitoka kwa nyumba uko single. Niko single. Hapana. Nishapata wangu. Yuko wapi huyu? Ndio huyu mimi. wewe. Changamkia wakakaide mwere kanyamo ka Odi bet 1 minute. Changamkia Super 5 na Odi unapata bonus ya 50 upon placement of at least 5 consecutive bets within a minimum stake of 50 shillings each.
within 7 days. Cheza kama wewe hii wiki pia. Bonus awarded every Monday. Leo kuna mtu amechangamkiwa Super 5 Monday bonus. Una claim now na ODBet. Nini? Nari? Ati opposite ya Jackie ni Chero. Ati what about him so? Ni opposite yangu ni Roger. Hebu angalia Nari hapo kwa dirisha. No it was here. Ona Jackie na ni aramenya kureri. Turore hau. Kanare. Gebiriti neke umudia tawa winuke. Kamali kana mawazo gaka. Korori. Ndeko etio mbeca ni ahiki. Korori. Kamera ni ciathira nini wanengera nguigere riu kuma ni riu. Enywe aiki maratira mukijetha ni undu wa bia dituragia. Nitacineanire ciothe. Ngeigirwo. Jikare go taitare kindu. For now inywe muranyandikira message ndumira mere ndumira igana ndiri. I don't have money for now. That is now comes they are borrowing you money now and not zamani. Yeah. Especially nini? Mwambie waingie kwa Odi. Bet ni jamo. Ingia kwa Odi, bet ni jamo. Na una bet na 50 bob. Yes, na unaweza jishindia how much? Do mob. Pesa nyingi vio leo. Na minimum stake is just 10 shillings. Wacha kushinda hapo ukiombea ukinini. Ukiomba mwanaume do. Ategai. Gedhukunewe, gedhukuno. Kai gedhukunewe. Oyo bebu. Mundu wakwa njugicagi woka. Mzaige ithi andu. Ikorokia dirisha. Ikorokia dirisha. No ndiratheka nawe guku. Ini yakwa. Ukihigura na sunroof Sam. Funguo ya juu. Funguo ya juu. Asa tutira igwa eho. Asa wacha kufungua hiyo, acha tufungue ya juu. Please tufungulie sunroof. Sam. Ni huko. Ndivyo. Tena. Bora Sam akumbuke kuifunga nini? Open. Fantastic. Thanks. Hivyo. Kama ni simamia kwanza salimia wa Kenya. Acha kusalimia wa Kenya. Uko na to muone gari hapa ya moto. Ndio masaile. Ino shukuru waita ka thomagera. Wewe thomagera shukuru ni Starehe. Au ni starehe? Ugira githoma kona starehe. Ugira thomagera starehe. Hiyo kia. Ai. Aidha katake thomera starehe. Mtu anasikia kutapika. Wallahi. Ni mimba. Wallahi. Mimba gani na nini takataka zinakuwa. Ndio ugira mwaka wao no kinyoge ya mwana. Mami unatoka nje ya joa. Ati kwa hebu uliza ati nasikia kutapika kwa nini? Kwani umetoka nje ya joa? Nje ya ndoa. Stezi ararogera kamera dareda nkono ule araganitie muturire. Tumefika hapa na ni huko by the way. Mbona wamefunga gate? Si wafungulie mafans. Toka hizi kwa bag yako isipote. Sasa wewe. Sio kitoanisha kitu unarudisha kwenye umetoa. I'm sorry. Man kuchape. Awangefunga gate. Wa security aone. Mundu kuingira magora ukiganira haha. Maroka andu atubu. Ya kuna ngoma. Kuna wimbo, sio ati tuna activity mchezo. Si mchezo. Lakini hatusalimiani. Tunasalimiana. Hata kuna mambo nyingi, ni kuwa gift tu imagine. Nega. Nera matige kuhinga gate. Matige kuhinga gate. Mahinga gate gotiri andu. Era nikotaga thimu no. Kaeraga. It's time to show Mama I love you. Watching from Dubai, Sharjah. Thank you. Jamaa bemoke.
Zaina docio niwe mehokete umarĩrĩre. Unacheza mchezo gani? Kwani mnacheza mchezo ya paka na panya? Nishakuona, nilikuwa nishakuonyesha kamera. Ayala. Mzae gidi ado. Touch. Amezuba sasa. Umezuba? Umehang. Tweko. Rĩu Nikore aiga ngari ĩrĩa ĩna indo nyingĩ kũrĩa kũraihu. Is a lot. Mwere atĩrĩrĩ macirute tũcigĩrĩre haha igũrũ tũheane rĩu. Nginya mĩtu ĩyo yuma pick-up-inĩ. Unasalimua mzae? Nimechalimika chali. Hivi. Fungu wako mshipi anko. Yeah. Umefika. Atitua safety. Domasi mbora neko wao wanahejo sana. Sisi napenda ile baba. Naipenda. Letwa kinya gũkũ Ngirogoni. Ahora hasta que ya vos mchezo. Bora dia nyamweka dua. Utoni wagete ndokwambete kumenya. Kile mate. Hapa hivi. Directors of the Kanaka ugatire maetia nigukora gakorire wĩire ona gatiũĩ kana nĩ karoka gacone Bibi. No hoduda. okay rĩrĩa mathe arĩmagia mabuti gĩtukũ nĩwageithio gĩtukũ nĩ nyũtũ Nyotoni yako geithio. nĩwageithio nĩ nyũtũ taria Kĩnyĩrĩ ndiakĩmũgeithia mũno Kĩnyĩrĩ nĩ gĩathirire kuma ndatiga kũnyua maĩ ma kũu ai koguo nĩmo matũmaga rũrĩmĩ rũkaritũha ai asi koguo andũ acio nĩ ũrĩmĩ ũkorwo rũritũ handũ haku gacai maugaga cai na mathomo ma mwanya aiya nona mũndũ aikarĩte hana ũgĩ ũcio wothe Odio corona del. Mwenye mũndũ angĩakomera nderu ndũkũrĩkaga voice. Aria tũigue. Igua soprano. Ati sauti. Niĩ ndanyita thimũ ĩno sauti nĩ ĩrora. Nĩ kũmeria ndĩrameria. Aca tigai na iromo ciaku. Monie ũrĩa garũra kamera ũmonie kandere harĩa. Ĩrĩa ĩna ngita. Eha. Ĩrĩa gau mbere yaku. Ũyũ wa ithaka wa Jeni. Do what makes you happy. Eko rĩo tũmaga ũkene.
kĩmera kĩnene biũ. Atau aja ni kori dua dari ono ni ada dari dekat dari kori gai. Ginya kori ane dite. Waziri kori. Ni mwage hivyo ni Esther Baumbachi. Aigu anaendelea kuona kadeba. Esther Baumbachi. Anaitwa Baumbachi kana Baumbachi. Baumbachi. Ni wako. Ni mwisho wa kotiredi. Niki ekaga. Ah, mutike kore bere igure ya murango. Amotige mzai kuma. Mutike ke. Dia ke da korora goko ni. Iba dia korora goko. Ando ike jalari jangiri ite sabato ikia kaunye metua ando ike jalari jangiri ire juangai atende demoka moja menyaga tete kurede Umeshika katikati tena. Sawa. Ke. enda kimenya Aleria dusesi. rode mwaririe mathire na undu wa kuga next Nĩ twakinya turenda kuneana indo ici chap. Atĩrĩ Sami, maturutĩte tũgĩrĩra ha tũneane. Kĩrĩa kũneana tũrenge live. Atĩ ĩyo nĩ ngingo. Mzee ũrero atĩ kana ĩyo nĩ ngingo. No so. weheria bagi Nĩkĩ? Kamu kisiriki kada ba. No gathemba ũreka ũguo nĩkĩ? Ndio kwa ngwana waida. Si hatuwezi kuza mlima, si ni watu wa mlima bwana. ipwa Ni ndaigua kĩgwa kĩongo gĩakwa kĩathiũrũrũka. Oh, iwe gĩaku gĩtingĩrwo ona ũraigua tarĩ perfume ya Tom Ford. Nĩ mwagĩithio nĩ father wĩtagwo Father Michael Karanja. Togithika father. Na nĩ marauga atĩ twĩte Jakita njorua ya kothi. niguo batha Yako hika hikura mwana. niguiga Tũkũgũrũka baba. Baba hikura. Nĩ tũkũgũrũka please. Na nuka vibaya. Baba ona ndo mwana wako video soke ule mwana. yenye ulikataza Ethemba tunakuza Ngeurire bijari ri botera igwa jua bakomberi. Ule wenda rinde na mja chokia mugiria mugumbikirira ko. lakini kwa nini unafikiria hivyo kwa vitu zote kwa ndoa hiyo tu ndio inakusumbua Kuhita. Taralalalalalalala. Aya matirute indo tuigirire. Kairathi na mkokoteni. no menya kama ni wale hile nyumba No ile una gũkũ thĩinĩ nĩ kũkũraihu mũno. Ona kama mangĩgĩcetire na kũu thĩinĩ. so No ndika kama ni wale hile nyumba waikie ai nĩ tũkoraga kana nĩ kanyuire njohi. Stacy unabusu unakunywa pombe. kunywangi naye amesema mimi ukunywa Kathemba ndio anakulemia naye Kathemba ndio anauzanga pombe. Kathede. Akaratira ile nyumba ine yora kile nikakwa Kathede. Kathede. Hebu kaonyeshane gathende. Tagete. Kathede. Kathede. nakaigũrĩtie tha gaka nĩ kahũnũ Nona kale ya pizza icio ciothe we. Tweko. Nĩ gũkomete warekereria. Ndari ngangima. Ndari ngangima. Yedi ngireo ni nda. Tuingie hiyo kitu haraka. Wacha waekelee vitu, si ndizo vitu wanatoa. na unga ndokiria uri mrefu Eni. Mrefu. Mrefu. mrefu Mrefu. Ngĩigua nĩ inegene. mrefu Ngĩigua.
Profu na gwe mura yuda darekio ko. Ndagĩigua. Hai. Aterere era murefu arute kiria mutu ucio na ihenya maigire ha njukwa-ini tuneane. Haha thi. Haha na ihenya. Meke wonire. Sitiga twarana nawe. Meke wonire nigathurikage. Kamami. Hai kamami. Kababa. Eno. Lakmana gwan. Wagwan, Lakmana gwan. Rasta man will never die. Poa. Po. Ongelesha wa Kenya. Angalia Veronica Deba. Neki wonire. Ndĩrenda kũina ta ũcio no. Kamere. Wonire. Sari wonire. Baby top of blessing spread wewe sana. Kaderetwo John Mutoiga. Hi John Kababa. John Motiga. Hi Kababa. Warauga wagwan. Hi Kababa. Nimeshiba. Like mama tutendo. Ihenya riri ukoro nari ukoro ugithiko totire data stadi. Akĩrĩtha 10 tu nĩgĩ tumire nyũmba thaa cigana na Jackie. Mumira na cigana. Thaa thita. Jackie ngotara mwĩra tũtikomete tũgĩciria ũhoro ũyũ. Mumira nyũmba thaa cigana. Thaa thita. Kagũkĩrire thaa cigana. Thaa 58. Ona ndone thamba. Aca kile dia kwĩra. Nĩ wĩra ũyũ. Ĩni. Nĩ wagĩcika. Ũkumĩte kũ? Ũkumĩte kũ? Ũkumĩte kũ mũnene ũgetha wakome 5? Ngumĩte ũtukũ. Ngumĩte ũtukũ. Na nĩ tũĩ watu kũina uma kuma ũina thaa thita nginya thaa 9:30. Ona tũngĩthiĩ live ya kũu. Koreire kũ? Wauma hau ũrathire kũ? Na gũtiraira maruga motukũ. Mũini ũyũ mũtinaigua mũini ũyũ nĩarokire gũkũ Kenya. Ũrĩkũ? Nĩoka mũtiki ũyũ. Ngirai ona na inyuĩ. Ũrĩkũ? Ngũmwĩra. Arainaga kũ? Ũramwĩra kaũtangĩkĩra ngũbia wega na rĩrĩa sponsor. Mũtinamuona na karangũira. Simple boy. Simple boy. Ĩni. Ngano no yorũrire. Aya matikĩrute mwaki. Ngari ĩno. Kĩrĩndũ akũrutaga. Ndarigwo nĩkĩ yorũrire ũũ. Ĩno araruta. Akajebu gũkũ. Atĩrĩrĩ, mũtikĩrute mũtu mũige haha. Kĩkĩo ndauga ĩno yeherio. Gĩcoke thutha. Ona no ĩkĩrĩ naguo. No wanyu. Kĩrĩndũ marĩte raini hau ithe ndũngĩamenya. Tũrenda ngari ĩrute mũtu. Mohesh. Ũrĩkũ? Poa sana, ukoje babake? Nĩkĩ gĩkĩwahe ta mwatũ. Gĩkĩandĩkwo rĩ. Ilienda vizuri. Ai, nilikuwa poa. Waithaka arauga nyashwa South Africa. Hata leo ndio tunataka kuwapea Ruthu wa mamu yego. Kidogo 1 2 3. Gũkũ. Ruthu wa mamu yego. Nyaraina. Wapi? Josephine ego. Hii ni ya Odibet. Mogai wa Masudazi mamana. Hii ni yangu. Unataka kunibaia unga, ninataka kuwapea unga ya kupika. Ate mamake Tiana. Haina maneno. Salimia Kadere Gĩtuko sana, ni beste yangu sana. Wewe wagithio nĩ nyuguto wa mugo. Kwa nini? Ate Gathemba toa mkono hapo no ukomosia mwana. Siri. Hakuna. Ni ukumosia. Ate Gathemba to yenyewe. Mama Baby top coach wao. Fagi Sidhufu.
Daniel Kitu ya Kamau. Odibet, hii ni kitu ya betting. Blessed Hunter, nyamazeni kidogo. Gazeba ni ukuboroka. Gazeba zimeshika sana. Zili zimeshika. Gazeba ni ukuri ya Mungu kotige gukoma. Mwale wali spakai ateke. Gutire. Aba ahakege kokora aremis. Nekio Mungu. Tiga wana jede si joro si mohabo hi Uara toka hivi kia toka hi ha oh hi ni hai Tushukei. ati Gazeba kunywa maziwa sasa. Mbele nilikuwa nimekunywa nini? Daktari wewe. Wewe, hii kitu ni sponsored. Shuka. Akulia watu mkaa. Ni sponsored ma. Bako ruma. Shuka toyana ido. Gai. Toroga mako. Toroga mako. Masogeza hivyo kidogo. Kutoka doki huko tuone hakoroga ma. Kutoka doki huko tuone hakoroga ma nigeta ndugo kia. Anasema collagen. Wanataka. Check, mic check. Mic check, mic check. 1 2 iko sawa kabisa. Muriega. Mko sawa? Mko fiti kabisa? Hivyo turamuhoya tumukuwa kwererie. Tukigia na kamucamanio kamweke gatone twagicera. Ile tiguo. Kwereriai. Ni mwendete Baby. Mundu gwetwoka Raiko Master. Stacy wa Digital. Jackie wa Reire. Burefu. Kwa hena kirori kiroka giki nakio yukaga o riria turenda gwika undu ithe twokete gutugia na ha thiini uyu dereva wa KDC 483H we kirori kiu twena kuunja yes reko hena andu me hau ndukahingiriria mundu reke moke today is a big day turehetwo guku ni Odibet na team Shanjamuka twina goodies etiguo tumwendete muno muri arataito na tumwendete muno nikio tuikarangaga toga kumuona ile tiguo yes wacha nisikie makofi ya Baby T, makofi ya Stacy, makofi ya my one and only Jackie wa Reire, makofi ya Karaiko Master. Wazi leo ndio Shanjamuka nikio tuoka muthenya wa muthi na tutire na wikaria ithio kiria tuoka nakio nikio tuko tukimutuga nakio ihenya kwenda atia ndo urenda kogeithia andu program nini yes Mike ni odi ifanye test kogeithia andu Nemokwenda kuiona Stacy. Aya Stacy. Habari zenyu nyinyi. Oya, dereva ndukihure honi. Oh, dereva. Magono ndekere ngari. Oseke oda kuhituka nao. Twakuhoera wagiuka kaingĩ wiki meri. Baadhi ya gioka guturwo guku nwe mugutonga ana amenya mundu mwa kirathimo no nginya ngiacae ngari ĩngĩ ya gũthũka mũngĩrĩa kũ baba thũkia matatũ cigana ona bara andu amone gĩa kũrĩa kabutiriganĩirwo no kũgeithanagia Muriega rĩngĩ nĩ ndamũgeithio
ndona kimera nginya maritwa Njitagwo Wanjiko kana Stacy wa Digital. Na ndakena muno ni kumuona ringi. Wewe ruta moko mehuko wewe na afro ni ya red. Thank you muno Ngai akwende na kurathime. Na mukora kuithio ni Jackie wa Rayleigh. Jackie Murega. Amari twajitagwo Jackie mwari wa Warĩire na nĩ ndĩmwendete muno. Wewe wa Karau. Ha. Nĩ ta citũ. Cia Jackie nĩ citũ. Ũguo rĩu gũkauga nĩ ngari citũ. Nĩguo. Ũguo wĩ wa Karau hawe. Narĩa Gathuku. Ndahamenya. Kwa tũgeithie. Tia kũtara anyita. Nagũkũra kwenjera Baby T. Wapi nduru ya Baby T? Thank you so much. Mechanics akwa murega rĩngĩ. Muratheka. Muramenya rĩu nĩ gĩtharĩ. Kanyamũ nĩ kahiũ. Tũracokeria Ngai ngatho na tũkwanjĩrĩria na kuga may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Nĩtwararĩrĩire nĩtũgoka gũkũ nĩgetha tũkorwo twĩna overalls, tũigue kana kĩwanja kĩanyu no kĩega na tũtinoka siasa. Tarĩu ndona mũmbunge wakwa nyua kĩhũrĩra ndoka itakũmwĩra ĩno nĩ Nairobi. Ndirĩ mũndũ bati kwĩra ndĩrathiĩ tondũ ndirĩ kura anyita. Rĩu etagwo Mwao kana something. Geto nĩ njega. Si tumekuja hapa tusalimie watu, tupendane. Kuna shida? Ni agĩkĩrwo nĩ andũ gĩthiĩ tũka kũgeithia our dear ones. Na ndiũ nĩkĩ ona siasa Nairobi mena kanyama. Mena gathĩna. Ni security. Kinya ya hiki singo. Mwecimu wena betha nyingĩ akani makione singo mother. Sio ndae na mũtwe mwega. No Ngai no mwega. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Odibet. Nĩ matwĩrĩire overalls. Na on top of that matuhe shufa cia maĩ, matuhe t-shirts. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda kũmũ appreciate. Nĩ ngugĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno mariganagĩra ta andũ a boda. We wa nduthi, ũgathoga na hau. Nĩ andũ a kĩrĩa a overall na mechanic. Ndio erethi mo hau. Andũ a nduthi nĩ mariganagĩra, andũ a kũhata gũkũ arĩa matheragia, airĩtu arĩa makoragwo gũkũ makĩmũthambĩria overalls. Kwa andũ aingĩ mũno mariganagĩra. Ũigua andũ arĩa maronwo, andũ akĩ no ta inyuĩ ona ndiũĩ kana nĩ mwĩrĩga kũririkanwo. No Ngai nĩ atũteithirie tũkĩgĩa ndũgũ, tũgathiĩ tũkĩmĩrũmagĩrĩra na tũkĩmĩbuataga, koguo tũgakena mũno. Ige tũkire nginya na Waithaka wa Jane ekĩrĩte ndithi ya bata ũguo mũreciria. Na ekĩra tũrĩ o haha thutha witũ. No ndĩgakorwo atĩ ekĩra ainũke nayo nĩgetha arĩa mabatiĩ afro nĩo mage mũno. Inyuĩ mũroya video no mũcoke mũmĩrore harĩa Mũthoni wa Kĩrumba. Live. Mũingĩre live nĩkuo tũrĩ nĩkũmĩona wega ĩna thauti. Mwĩ hau rĩu nĩ mũkũyona ũrĩa mũgũkorwo mwĩ smart tũkĩmũhumba. Andũ mamũroa makauga mwĩna ũiro mwĩna kĩ, mũrĩ andũ a bata, mũtikaneire, mũtikanecokie. Inyuĩ tiga rĩu bathi ĩyo yathiĩ hau nĩ andũ 70. Ĩyo ĩngĩthiĩ ĩrĩage break God forbid. Ĩthiaga garage, ĩcokaga kwĩ makanika. Ndĩthiaga kũhoerwo kana ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Yũke gũkũ, ndereba acoka rĩu akahoya na maũndũ macio mangĩ magathiĩ na mbere. Koguo mũrĩ andũ a bata, na tondũ nĩnjũĩ kana Iko Master nĩakũmũinĩra. Na nĩtũkwenda tũrenge live ĩno nĩgetha tũ exchange indo citũ. Twĩna mũtu mũingĩ mũno, twĩna mũtu wa Jab, twĩna mũtu wa Soko, twĩna mĩtu gũkũ, twĩna indo njega. Na icio nĩ ũndũ wa arĩa hihi maraikara ũguo mataikarĩte 1 2 3 nĩtũkwenda tũrenge live nĩgetha matigagĩke atĩ nĩ ũndũ wa ti mũno. He mwanake nĩ njũĩ cemani nĩ akwaria ona Maathai ona Mũrĩbu nĩ makũgeithania na ona mũndũ ũgwĩtwo kana Iko Master nĩ akũina. He mwanake twabangĩte gũkũ mwanake nĩ ahikire ũgũrũkaga ũka we mũndũ wakwa wama nĩ wakũhea upron wĩ wa mbere ũka mwanake ũyũ nĩ twamũbangire na gĩcĩra kĩega atheũkĩte gĩthithiĩ no nĩ tacokereire njohi
Ukawa microphone ino. Oka. Wewe niwe watu matoke. Arakinyaga majestically. No, amehigete na waya. Tamwethere ni Excel. Jesus Christ. Onegero microphone. Tamaririkania ritwa. Ritwa kuhagiririo kuhiriria. Ritwa ni bundi. Bundi gwita wega guku akibako bundi. Okoragwo department iriku? Niĩ ndĩ wa gũcinĩrĩra. Gũcinĩrĩra? Mabundi nako nĩ mabundi. Mabundi. Marori. Maripea. Rori cia road show. We no wacinaga mbaritere ya JCM. Bode ĩyo nĩwe gũcina. Rĩu rĩ, rĩrĩa twarĩ gũkũ gũtiikarĩte wega kũrĩa. Nĩkwagĩrire. Tũgetha kanyũmba. Nĩtwendire kanyũmba? Kagwako konekire wega kau. Na tũkĩrĩa mĩeri ĩigana ũna. Nĩ kũrĩhe kũu. Nĩ kwega? Nĩ kwega biũ kũu. Kũu nĩ kwega biũ. Kau kũgucĩtie baki. Na rũrũ nĩ uni. Rũhiana ĩrĩa cũcũ itũ ekĩraga kinya kanua kanini ga Mũkenya. Twĩke atĩa? Maita matikwenda pressure. Nĩ ndacoka rĩngĩ. Oya microphone igũrũ. Thengio mũno. Nyite ũguo. Nĩkũnyitĩte biũ. Nĩguo. Wakĩnjigua. Rĩu kanyũmba nĩ tuoire. Kanyũmba keho. Nĩ wathamire. Kanyũmba ndathamire. Rĩu ndũraikara Pene. Nĩ ũratigire kũnyua mũno. Kũnyua ndatigire. Ndatigire kũnyua. Watigire kanini. Ũguo. Madamu nĩ etĩkire gũcoka. Madamu nĩ egũka. Watware nake ira kanitha-inĩ. Odoma kanitha ko. ACK. Muramwĩra atĩa mũkĩhoya? Tũkĩhoya rĩ nĩ mũtungatĩra tũhoere makĩria. Tondũ nĩ ararega gũcoka. Auga he gakothi atwarirwo ga gũtuma tuma nguo ũguo ĩ. Akorwo nĩ onire mũndũ. Ndonete mũndũ. Gakothi atwarirwo nĩ ithe. Nĩwona one arĩkie. Okĩende wĩra na gũkũ. Gũkũ rĩ mũcokanwo. Gũkũ mwena ũyũ. No rĩu gũkũ nĩ ũgĩbakĩte kidogo. O ta mũthuri nĩ ũndũ wa 1 2 3. Kidogo tu kama mwanaume. Nĩ mũthuri ndaikaraga ũguo kidogo. Na ũrarĩ kanitha ira. Mũrahoya. No mũthuri nĩ ikaraga ũguo 1 2 3. Especially Mũgĩkũyũ ũyũ. Ndũgĩikara ũguo atĩ nĩ ũkũringĩka? Nĩ ũgũkua? Mũthuri ũyũ nĩ acenjetie? Nĩ acenjetie? Koguo nĩ gũcokereire kanyamũi mwĩna ma. Mũramũrora na kona ciothe. Kĩrĩa kĩangenirie na inyuĩ nĩ atĩ mwĩ brothers keeper, sisters keeper. Nĩ makendeithia mũno. Nĩ makwaragĩria no nĩ makwĩra ũnyihia hiki. Na kũndara. Na kũnjiga gũikara thĩ kidogo ũguo. No andũ aya ũkanyihia magagũtara. Mandarĩte mũno. Na mũndũ tu magathiĩ wega. Nĩguo. Mathiĩte wega biũ. Aya, we nĩ wagũtũhingũrĩra na goodies. Na rĩu twethe nginya iratũ cia kĩrĩa wĩra. Rĩu ũngĩthecwo nĩ kĩrĩa ya thitima. Nĩ kwenda boots. Tũgũbanga na Maathai boots. Ĩno nĩ gũkũigana. Kana wĩ mũtungu. Aya mũnyitĩre haha. Mũnyitĩre hau. Kaya gĩthiĩ kũ? Aya. Ũkwenda igĩrĩ. Ũrĩa kũingĩra Excel. Ũkwenda igĩrĩ. Excel ũrĩa kũingĩra wega. Tũmũhe igĩrĩ. No nĩ akomaga thĩ mũno. Imagine mũtirenda. Na nĩguo andũ gũkũ marenda. Comprehensive School Kimama. Ĩyo nĩ Reto EC Comprehensive School Kimama. Kimana. Raising leaders of integrity. Yes. Nayo nĩ oka gũturwo. Ici bathira kuwa nginya ciana. Mwĩtĩkie mũrĩ andũ a bata. Ta mwĩhũrĩra ikarũhĩ. Na wĩthime. Ũgathi kuga nĩ nguhĩ. Na rĩu rĩ nĩ ũranjiri kũruga. Ta mũcokeri haha tondũ rĩu. Ũnyitĩre. Rĩu kũruga. Nĩ ũraruga. Rĩu kuma ndagĩa kanyũmba rĩ. Mbete hau. Kũrĩa ũcinagĩrĩra ũgakuhĩrĩria. Nĩ kanyũmba. Ndagĩa kanyũmba rĩ. Ndĩna tũthuburia. Ona gatobu ndĩnako. Aya. Nĩwona Koguo na kaburu ndingĩheo rĩ. Ũkĩruga. Nĩ ũkũruga. Ndũkendie. Na ndũgatonere andũ na gũkũ angakũ. Ũguo ndingĩka ũguo nĩ kũruga. Nĩ tiguo ngui ici nĩ irĩ ene kana nĩ cia gũkũ? Iria rĩ. Kana no ci ona ci nĩ ciake. Nĩmo macoja. Gũkunja hapa na nio mũrembu ambataga ũtũrutĩre mĩtu nĩgetha tũheane na ihenya. Tũtikũhota kũheana indo ciothe cionĩa.
Nyaki akirira tu haria thutha. Nethimire haria babu. Wewe changing room. Haya nekera murefu ageithanie. He twaroraga na ritho umite kiria umite kunyua kuja mpaka hizi hard ones. Ule alikuwa amereform ka Chinese kata oga musaina karigwa kagani he wari ho wa kwikira ni reformire na kiagira muno ni uriko Harif uja Harif arafu he muthuri ungi nyendete wika marasta eko okamtu wangu ore my crush ona nä må ramenya nä we wakwa å yå ta må nekera geithanie kuma rä rä gara nä makå rira njä tagwo aca matigire no nä ndä ramenya må thuri nyendete må no no kåmenya no nginya njå ke må thä nä wacitura må thä nä wacitura ta mere rä twa inyuä ngwä ciana ingä ra rä twa no rä gå kå oka ndwä tagwo rä rä a wetagwo na mamu wanyu rä u gå kå njä tagwo må ndå wa thä nä gå thiä gå kå thä nä å ndå wa kå gera kuo gå citura nä gå citura å komete thä tondå korwo department irä kå tandirikania karuta kawaya gaka wedding ä no ä wä ra må nene må no wa kå hingå ra ona ngå nä å kongora harä a wä rä re to njuma wä ra-inä nyambe ngåhe wä ra wa nyamå ä no gaka nä gwä ka atä rä u gaka he ndå cå ä ho ä ya kä rä a ya mwaki wa ngasi nusu ä yo rä ä ngä hinga å gatheca koguo tige ngoma warä gakua noko no gakå hihinya noco no gakua hahinya neno thambagia na mbeca cigana ndä tuge kä ndå magana merä å guo tondå kwenda ithatå tå nä ngwendete må no ä ndä wokä te ndä arä thau ona makiria må no å guo nä wendete andå megä ko å må thä ndä rathå rä te tondå ndamenya nä å roka rä u nä theru nä biå nakawe na gä biriti må tu wangu pura nyamå ä no nganätä kä rirwo andå a ngai rä u thake oti womoke å ngä ona mirioni rä twagä thiä Dubai njå ndå ngä ndiga nä igarä watangä ndiga to twakä rä iria ndagå ria tå tingä rä agatheri harä a rä ndakiugaga atä a nä njå ä nyamå yoka ndå ngä agai abautero rua wakwa ndra ashikiria aya murutira mutumia ni uri rindi ni gukua mutu mutu ingikiraga na rindi yaga ndikire ona mutumia tari ho gukiri ona mutumia tari ho ona gatu ati ndukuria ona atanoka ndakiriaga Sare sai. Ahora vamos acá. Kai wako. Uwe mbore. Arutero motu. Na nyamå igä rä å thimå igä rä haha nä karaikå he å ngä kabumbi kako hapi keha kamå caina keha karä a kangä karibomete gatoto kaya aracokire he mwanake twatigire gå kå umä te rihabu na gå kå tå rutä te aracokire kana outcall athire outcall gå turä ra ngari njai no gå tirä må ndå cokete na harä ai tirä må ndå cokereire nginya ndawa må ndå othe downloadete nä tå ramå he rä rä hata mbili tutaona venye tutapeana moja moja turudie moja moja hata mbili moja ya ngano moja ugali hivyo rĩu rĩ nĩ mũkwenda kwamba kũinĩrwo nĩgetha rĩu tũgayane indo nĩ tiguo
Kamutu. Ona ndugature ngari ngeinuka. Na ndugature na ndugathiurugame. Uragitura no uguturaga ngari wethe mutu. Mwe gokera baringi okire wera. Uyu ukite wira one mutu ithe mutu gwetha. Na ithe ndwona. Na niguo uyu. Uimuke. Ona yo yo kutaga thie inuka. Kila kisabu ndio kuhingurite na ikare. Ogoka wahuta. Ndarae ngoro thina. Oka itaka jeni ogithanie. Nigetha tuine. Obothe no mucere. Gimane nyike mutie. Sawa. Iko na thaka. Karora mundu ucio. Haya thie wekere yaku uke. Wekere yaku ni uke. Na tunasema odi. Odi wekere yaku ni uke. Ndio nyone mufuata mepira koguo ni murutite wira. Tuona no na nginya ni gukunyitira. Ndirora. Gutare mundu utare gibiriti. Kana nĩ gĩa gũcina we Odi? Wewe ni kũrĩa kũruta wĩra kũrĩa. No nginya ũgwatie. Ũgacina thitima yakanie macini ĩrĩa ĩracinĩrĩra. Ya gũcinĩrĩra nĩ ĩragwo. No ũcio ũngĩ nake nĩ wa fuse agatindĩka agakena gabiriti. Nĩgetha ĩgakana gas. Nĩgetha ĩgacina. Na abu nĩ maikana gĩbiriti nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũcina maratathi gũkũ. Ta haha. Nĩ ta haha. Okay, harũrũke oya mũtu. Nĩũkũhetwo ũngĩ? Ĩna aburoni ĩno ĩngĩ nĩ yake. Na ngaburoni ĩratũma mũndũ arute hips. Aya. Rĩu ici ingĩ tũkũya na ihenya. He mwanake itarĩ ndĩrona ũkawe mũkũri no baba itũ. Ona nĩ ũrokĩte gwa Gathemba ti master. Na tũmũcokerie ngatho nĩ gũikĩrĩria Gathemba 50,000 Kenya shillings. God bless you so much. Aya, indania nayo nĩgetha rĩu karaiko-inĩ. Rĩu tũneane indo tũkĩinagĩrwo andũ methime aburoni makĩ. Kwĩ mũndũ wĩna kaũndũ arenda gũtwĩra? Ũrĩkũ? Nĩ mũgũtwĩra. We nĩ ndakuona we ũtunĩhĩti kĩromo. Nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ? Nyihie kanyamũ nĩguo. Ni sweetheart eni. Murega inyuothe. Nitagwo Joshua wa Ndung'u. Gũkũ nĩ kũrutaga wĩra. Ndutaga wĩra wa kĩndũ gĩtagwo greasing. Yes. Tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wanyu gũka gũkũ. Tũcohere Afron na kambuni ya Odibet na Kamutu nĩgetha tũrĩe andũ maigue mahũnĩte wega. Ngai wa mũrathime. Amen. Yes. Amen. Tuga mũthuri nĩ mũthuri ũtarĩ ciugo nyingĩ. Ũkawe. Hegwathire atĩ na nĩ twaririe. Watu lazima warifo. By the way nĩ twaririe. Eni. Ona ũngĩgeria kũmeria iromo icio itingĩhithĩka. Tirahithĩka. Ona ũgerio. Nĩndĩroka membe. Ĩno sweetheart rĩ. Hegwathire atĩa? Aca nĩ kũrĩma. Wamĩona guo kamenye Nĩ kũrĩma. Na tũririkanire rĩtwa. Ndetagwo Mũrebu Junior. Mũrebu Junior wĩ ũkĩte na ũyũ. No haha nĩkĩ? Kana nĩ kũgwa? Aca nĩ homa. Nĩtwarĩti. Nĩ homa. Na kaira gũcinira ĩ? Nĩ koragwo. Nĩ ta COVID, rĩu nĩ ta COVID ĩracoka. Getiribũ kĩu rĩu. Korwo department ĩrĩkũ? Ndiye nĩ ngoragwo ndĩ mechanical engineer. Mechanical engineering. Na wĩ through Mũrebu. Ndĩ through Mũrebu. Andũ nĩ wagĩire? Andũ no rĩu nĩ gwĩbanga. Rĩu ndũngĩũka na mũndũ nyingĩ anjie gũkorora igũrũ. Nginya wakorwo wĩbangĩte kiasi. Very good. Yes, yes. Aya, negero kanyamũ na overall. Rĩu we ũgũkua wake wa ngima. Ana tũmĩkoragwo nĩ gũtwarĩra mũhiki na hau. Nada ciothe. Nĩ atukanĩria. Na overall. Ĩgatũma tũkũnengere mwe nĩgetha ciambe cigane andũ. Wewe wa first certified dealer in Isuzu Africa. Ndereba wa KDM. O rĩrĩa twara baratha ũkarehe kĩrori. Auma garage nĩ maratu. Nĩkĩ gĩa thimũ baba. O nĩ ndĩmũĩ. Gĩgũtuĩte kĩ gĩkĩ. Ndanakora ndereba ũcarga. Gĩgũtuĩte kĩ? Service. Magũtĩra wega. Ndathiaga Mũmbatha ngĩmũkora carga. Ke mũtu hau. Ke gatoma kaheo mũtu. Na ũgake Odibet. Sawa. Ũcio mwenake ũcio nĩ mũtongu na t-shirt ya white. Ũcio nowe mwene. Ona ũngĩona mũndũ mũnoru wĩna njarũmi rĩ. Aya ke mũnengere ndagecokie.
Haya, Niko, kuna kabaki kingine kako na t-shirts. Kama watu ungewapea t-shirt lakini akolenda modo. Stacy. Ndio kuna makorire Salga, mwana tawize. Salga no na tone ne ndo othe agikoine maramwenda na kiri. Akorigia nao. Ginya we akigucia ngari. Hiyo kwa mwana nyenyuale no ramwenda muke. Ni driver mzuri. Aya, very good. Ile tunatoka mahe t-shirts na tunatonya moto haha mbere ona ile tune makogeithania thaa icio ingi. Au kawaida kawa jeni. Ni mwendete Karaiko Master? Ape amũhutĩrie. Rwĩmbo. Nĩguo. Gucia weto nĩ twakũhe mũtu, sweetie. Heria kĩrori gĩ. Thiĩ mũtithanarie cira na hau ũrenda Stacy mũke. Akagũtũrehera stress cia rabutĩra yako mwana ũyũ. Na tũrĩ mũnyua cai. Nĩ akwenda kũnyua cai. Ĩno ũcio wa KDR acokie thutha hanini. Kaĩ cirakĩirana. Twĩkĩrire jamu. Ĩirana mabundi marĩ o gũkũ. Ti mabundi marĩ o gũkũ. Gucia thutha. We wa diero. Arutania mabundi marĩ o gũkũ. Coki ũguo. Nginya matatũ ciĩ gũkũ. Zabaleta, matatu, gari ndogo, Nissan, school buses, malori. Karora. Ici cia masafara ona tara wali reto. Ici no tũheire ahiki. Ici tombe twĩtĩkĩre tũheire tu. Tondũ wa rĩrĩ na iretu nĩ anana. Haya. Mũndũ yũke na igĩrĩ. Twarĩrio nĩ Karaiko Master tũine hanini rĩu tũthi na mbere. Rĩu tũgũka tũkũhe na kiututho. Nĩgetha chairman ahinge na mahoya. Agithe hau ti hega. Ndio tusiweke sana tena ndio zile gari ziko pale na jam. Yo. Ya. Mũrĩega rĩngĩ. Twoka gũkenanĩra na inyuĩ na tukĩmuonagio na inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno makĩria na mũndũ ndakanehũthie arĩ mũndũ ndakanehũthie na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ we ĩtĩkĩra gwĩtũma ũguo ũretũma ihinda rĩaku nĩ rĩgakinya rĩa kwĩiga tondũ mũndũ rĩmwe nĩ athĩnĩkaga akona tariganĩire ũkaga gũkĩra ũgathiĩ ũgethe harĩa wethaga rĩu nĩ ihĩtia inene tũkiuga na kũmũmĩrĩria ĩtĩkĩra gũkĩra ndeirĩ na gwĩka ũguo wĩkaga na wĩke na ngoro ĩmwe na wĩrutĩire ũtekũrora atĩa kana atĩa na ũtekwenda nyingĩ makĩria ya icio nĩgũkorwo atĩrĩrĩ ihinda rĩaku nĩ rĩgakinya ũrathimĩrwo o hau tondũ ciakorire waco garaci koguo ũmenye we ũkarathimĩrwo hau ũkĩraga o mũthenya tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maku ũkarĩrwo metha hau nĩguo mũndũ ũngĩenda kũhonoka ona nĩguo ngwendaga kũria mũndũ ũrenda kũhoerwo. That's very good. That's a very deep message. Rĩu nĩ rwĩmbo tũcoke gũkũ kũrĩ airĩtu mamwendagĩria cai na mandathi igũtirĩ na ndaigũire mũiyaga nginya ikombe kana kũmũcambia mũiki ũcio arĩ okuo. I think so. Na ndĩrona tarĩ kũmũcambia ũcio rĩ mũki koguo rĩ arĩa mendagia cai na mandathi tũmahe maburi maya ma Odibet ti atĩ ũke na kũu atĩ umĩte na kũu atĩ nĩ wĩ wa gũkũ ũyũ nĩ mũĩ ũyũ ndaratuĩka mũrefu araiga ndarĩ arakũhetũkia ũyũ tũkũhe acai atumia twĩna tũnyamũ tũtũ twa kĩrĩa tũtũ niko tafuta utu vitu kwa hiyo kale kakitu kako na tu vitu utu hapa toa mama hapa toa kufunga hivi nyuma na watu wabeto ine nĩguo DJ hey Motike dance we Eko mwenye wendo wakwa Ito na veri vitanukai Anyona wakore kainagina Nida mwana kagonanda Anyona wakore kainagina Nida mwana kagonanda
twatumia